Nĩ mwaka ũrĩa ũtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 50 kĩoneki kĩrĩa gĩkuĩtwo nĩ athuri a kĩama kĩama kuma mwaki wa Rware muoroto-inĩ wa kũramata ũndũire wa Mũgĩkũyũ ndũkahuke. Kũringana na athuri aya matongoretio nĩ John Gakuo kwa ihinda iraya, mwana wa kahĩĩ akoretwo akĩũranwo na mũtugo wake kuona gũtikoretwo na mũtaratara mwega wa kũmũringia ngathĩ ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ makĩria thĩinĩ wa irua. Muno wĩra wa kũruithia ihĩĩ ndũgatinĩke tondũ tũtirĩ tũngĩingatwo kũndũ kana kũhane kaũndũ wĩra ũcio tũtingĩenda ũgathira. Na nĩkĩo arũme othe na atumia mokĩte nĩ ũndũ wa ciana ciao mbere nĩ ũndũ wa irua, na tũcoke tũgĩe na cultural center ya kũnyitanĩria maũndũ mothe ma Mũgĩkũyũ nĩgetha Mũgĩkũyũ angĩũka hau ona mwana mũnini kana mũgeni akona Mũgĩkũyũ na mĩaka ta 5,000. Nĩ mũtaratara ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ Minister wa Ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũri akiuga nĩ ũgũteithĩrĩria hanene harĩ kũgucĩrĩria agendi na oho kuonereria mwana wa kahĩĩ njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo gũkorwo akĩgerera na kwĩranĩra ũnyitanĩri wa thirikari kĩoneki-inĩ kĩu. Wĩra ũyũ twanjia mũthenya wa ũmũthĩ tũikare naguo na twĩbange wega tũmenye makinya tũgũkinya maigana nginya tũgatigĩrĩra wendi witũ nĩ wahinga, na wendi witũ nĩ wa mwana ũcio wa kahĩĩ njũgũma njega yume ikũrĩro-inĩ. Nĩtũranyitanĩra ti ikũrĩro-inĩ ikũrĩro-inĩ nĩguo rũciũ rĩ anake acio nĩ makaheana kĩrĩra, nĩguo rũciũ rĩ ona ithuĩ tũkagĩa witũ ngiuma na njĩra gũkĩte gũgakinya ũgatuĩka andũ aitũ ng'ongo ici na iria ingĩ twatuĩkire a kwĩrorera bũrũri witũ. Rĩu tũraigua nginya mohiki maingĩ marathio na kũrĩa mabũrũri matũũra-inĩ ma nanja tondũ imwana citũ nĩ twagire gwĩka atĩa gũcirora. Rĩu koguo rĩ reke twĩtĩkie ta Mũgĩkũyũ nĩ ma nĩ tũthomire na nĩ tũthire na mbere mũno no ũndũire no nginya tũke atĩa mĩri itũ. Gĩikaro gĩkĩ kĩratanywo kũhũthĩrwo gũthomithanagĩria ũndũire wa Mũgĩkũyũ hamwe na gũtabanagĩrio magongona ma irua kwĩ mwana wa kahĩĩ. Tũkĩanjia mwaka ũyũ